Magathiti. Na muthenya wa mothe ni gatano kana Friday gwitu tugane Juma tariki 10 mweri wa mugwanja mwaka wa 2026 gatheti na ithato gatheti ya The Standard, gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya PD tokwaja na kumulika maria mekirirwo muno thiini wa gatheti ici ciothe ithato na gatheti ya The Standard odoma na gatheti ya The Daily Nation ngano ni ihana ini hakwe gatheti ciothe tokwaja na gatheti ya The Standard karatathi ga kabere na yandikite rugano kuria mwena wa Ol Kalou ikauga ati kumorira thii obirwo kumorira bururi wa Kenya wakorirwo kiheo wiathi gicigo kia Ol Kalou gitiri giakorwo kina project nyingi kana miradi mingi teria ekuo ndagika-ini ino itwaritwo kuo ni thirikari iria ekuo ndagika-ini ino aikari a Ol Kalou matire makorwo mena uingi wa ageni matire makorwo nginya na uingi wa mbeca toria mena guo muthenya wa umuthi na gitumi ni kiriko ni tondu kwina by election kana githurano kinini gitanyitwo kiumia turorete na rukambeini ikoretwo icacite uwega guko gutwikite ati no mbura ya mbeca iraura na aikari a Ol Kalou no ukira hamarara hamakena ni maundu maria makireheirwo na uingi wa mbeca na maundu ukorwo makingihite giki ni gicigo kiria kwa miaka mingi muno giakoretwo gitiganeirio ginya thirikari nita yakoretwo riganeirio ni mwena wa Ol Kalou no ndagikeno tondu kwina by election wetweka ati ru gicigo kia Ol Kalou maundu ni marahukite maundu ni maingi muno marahanika guko micemanio irakorwo igikwo na mathaa atongoria kuma thirikari maraguthana ciende makiehanirira tondu wa micemanio iria mabangite maingi muno thiini wa gicigo kia Ol Kalou na kuragitweka ati project ginya itare cia igweka kure mwena wa Ol Kalou ona matare meciria aikari a Ol Kalou riu menacio ona megithi ni maguthie nayo ona ginya tutaro twa maini ni meguthie natuo. Kenya Kwanza atukiuga horo egie thirikari kana mwena wa Kenya Kwanza ni werutaire ogia fio merutaire hinya wa wothe wa moko wa meciria ginya wa mbeca gutigirira ati ni matabania campaign cia gutigirira ati urionarwirira giturwa kiu kia MP wa kure mwena wa Ol Kalou na kiama kia UDA ni akorwa kihituka no kuratwika ati campaign cia kure mwena wa Ol Kalou ihana tari campaign cia giturwa kia o president iria ciekagwo thiini wa bururi mugima tondu mbeca iria citetwo kou ni mbeca nyingi muno no na kuhana guo ruhonge rwa IEBC ni rumurikitwo muno ni maundu maria makoto makihanika kuri mwena wa Ol Kalou tondu kuratuika kwina andu marakorwo makigura nginya kura angi makorwo makiheana nginya mahaki nigetha makorwo makigeria kugura aikia a kura makorwo magikiria mwena umwe kura no ruhonge rwa IEBC no gukire rukirete oro uguo gutiro rureka no kunegena maranegena makahananio na ngui iria ihatagiriria handu hario uguo rugiri-ini wona yona muici no gukoga ni rakugerorete na thutha o ikihatagiriria no ndingiruma ona hanini gatheti ino yandikite na githongo na ndemwa nene open bribery and IEBC is all back without bite ino no gukogera kuga hetete thinekereria handu rugiri-ini no gutire kuruma on hanini IEBC irakiruma na muthenya iria makorirwo makiaria marakiuga he makinya maikoro magikinyukia nto kuona thutha wa kahinda gatari kuraya thiini wa gatheti ino ya The Standard rugano karatathi kabere gatheti ya The Daily Nation rugano no ruro nayo iramulika githurano giki kia Ol Kalou na njire gikauga ati giki ni githurano gitahana ithurano iria ingi ciana kuru kihanika thiini wa kure giciko kia Ol Kalou tondu giki ni githurano kironeka kihana tani githurano kia bururi mugima tari gia giturwa kia o president giki ni githurano gitari gia kawaida na ni githurano yokorwo ikionania hinya wa icoka cia kiuteti gatagati ga atongoria atatu mutongoria wa mbere ni uria uri kuo wa mutongoria wa bururi William Ruto odumwe na uria wari mutongoria wa kana wa bururi uyu Uhuru Muigai wa Kenyatta odumwe na mutongoria kana deputy president wa keri no mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua aya atatu kuria mwena wa Ol Kalou maumirira ma Ol Kalou kana uria gigathie githurano giki ni gikonania hari aya atatu no ina icoka kana no ina hinya wa kiuteti gicigo kia Mount Kenya na no ina uge muno gukira aria angi thiini wa gicigo giki kia mwaka kana gicigo giki kia mwena wa Ol Kalou na oho gaitwika ati no giguteithia thiini wa mehaririria ma githurano kia mwaka turorete mwaka wa 2027 kule mwena wa Ol Kalou ni kurugamite andu makinya o kenda no hari acio othe kenda atatu nio maroneka mena hinya muno matongoretio ni Douglas Kamau Gotho wa kiama kia DCP hena Mucina Nyaga wa kiama kia UDA na Wilson Kegwa uria urarugama na kiama kia Jubilee ndakonda kwira ati acio atatu nio makirugamitio ni acio ndakwira atongoria atatu mutongoria wa bururi mutongoria wa kana wa bururi uyu Uhuru Muigai wa Kenya tondu mwena mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua koguo acio atatu nio maroneka tari o mena mayu muno no thegia
atongoria aya acio atatu kwina age atandatu marugamite marenda gukorwo makirurira giturwa giki kia mujumbe wa Ol Kalou. No cio generecho wa Ngui arugamite na kiama gia People's Democratic Party kana PDP. Hena Mathenge Mwaniki uyu nake arugamite na kiama kia Kenya Moja Movement. Hena Abdi Fatah Hussein uyu nake arugamite na kiama kia Federal Party of Kenya. Hena Timothy Kamau nake arugamite na kiama gia People's Renaissance Party. Stephen Wanyo ikia karugama na kiama kia National Liberal Party, na Edwin Mushiri nake arugamite na kiama gia Party of National Unity. Acio othe nio maida gukorwo magituika MP thiini wa gicigo giki kia Ol Kalou. Nitugakiona kiumia giukite maundu makorwo mahana atia na rugano rutu kurumurika thutha wa kahinda gatari kuraya. Gatheti ya PD, gatheti ya People Daily, rugano rukandikwo rwigie mutongoria wa bururi na handikitwo na githogo the Ruto strategy neutralizing threats before 2027 race. Oyo ni mufango kana mutaratara uria mutongoria wa bururi aigite na agabanga wega kaigira ndama ciake kamenya uria ciguthie nigetha akorwo akinina hihi uregani o wothe gukorwo thiini wa ciama ciake kana kiama giake undu mwena mungano wa Kenya Kwanza na kiama kia ODM nigetha atigirire ati mwaka wa 2027 ni akorwo agicokio o ringi. No kuratuika ati maitho ma mutongoria wa bururi William Ruto matire mwaka turorete wa 2027 kiria arabanga nigethurano kia mwaka wa 2032 2032. Hau niho maitho make maritone ramenya ati aikia maitho make haria 2032 ni akuhota gubanga atongoria aria menao kana aria marakorwo makimurutira wira aria maramwikira campaign tondu mena mwihoko ati wona wakinya mwaka wa 2032 ni magakorwo makiorotwo kana akorwo akimarugamia kana akamendekithia magakorwo makiwa giturwa gia gukorwo mari mutongoria wa bururi. Akamenya wega wona amabanga mbere ya mwaka wa 2027 ni megokorwo makimurutira wira wega na matigire ati na makorwo makimucokia mena mwihoko ati wona wakinya mwaka wa 2032 ni agakorwo akimorota na akorwo akimerera iturwa cigano na kana ni akorwo akimekira campaign magatuika atongoria a bururi. Atongoria aya othe ni atongoria ng'u ni atongoria moikaine thiini wa thirikari na thiini wa kiama kia ODM aria kuratuika ati o mundu eikia maitho kana ethuthuria arona tarwe mwagiriru muno akorwo akirugama giturwa kia president wona twakinya mwaka wa 2032. Koguo maitho ma mutongoria wa bururi President William Ruto matire mwaka wa 2027 me haria 2032 akorwo akimenya uria egubanga andu aya amabange wega o mundu akorwo akigwo ena mwihoko ati ni akorotwo nigetha we akinya mwaka turete mwaka wa 2027 akorwo akirutira William Ruto wira wega. Kuratuika ati kana gatheti no akorwo kihanania uhoro uyu no ria ungikorwo nyitete gicunguruma kia nyama wohete na karorigi ucunjuretie wina ngui yaku kana wina kanyau gaku gakurumagirire o kuria gathie ni karamenya ati muthia gicunguruma kiu kia nyama no uri kahe. Yo ni gatheti ya The People Daily na ikoretwo kimurika atongoria aria makoretwo makiigwo thina kana maigitwo muhohio na njira ino. Wa mbere ni Deputy President Kithure Kindiki, ucio ngi ni Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, hena Speaker wa bunge Moses Wetangula, hena CS Hassan Joho, CS wa Kigina John Badi. Acio othe ni aria maigitwo muhohio mena mwihoko ati 2032 nio makorotwo ni William Ruto ati nigetha makorwo makirugama giturwa gia gukorwo mari mutongoria wa bururi. No Ruto nena menya te kwina urugari wa kiuteti thiini wa kiama giake na thiini wa kiama kia ODM muno kuri mwena wa Nyanza kuri mwena wa Gicũa-ini ondu mwena gicigo kia Mount Kenya nikio areka maya mothe na muoroto wa gutigirira ati aya othe ni makorwo makimurutira wira wega nigetha mwaka turete mwaka wa 2027 agacoka okuo regi. Naketwaje na gatheti ya The Standard karatathi ka mbere. Gatheti ya Standard imurikete horo wegi uheani wa mahaki ondu mwena uguri wa kura na maundu mangi marakorwo makihanika kuria mwena wa Ol Kalou o maitho-ini ma ruhonge rwa IEBC. No IEBC handu hagokorwo ikinyukia makinya maria magirire ino no kwaria iraria no kunegena tu gutire undu ireka kuratuika ati ino no gukuga irakoga gutire kuruma ona hanini ikorete kiruma. IEBC ni ukireirwo muno na njira nene ni andu matiganite ni undu maundu maria makoretwo magithi kuria mwena wa Ol Kalou. Bia ni citetwo wega ni thirikari na atongoria agi thirikari amwe ni makoretwo maginya mathamire kuri mwena wa Ol Kalou gwikira campaign uria marenda korwo kirugama na kiama kia UDA. No IEBC ona kwina mahoro maya mothe na kwina mahitia maya mothe gutire undu ona uriku ikoretwo igika.
Na ukoto kwina thogo na bara gatagati ga ikundi ngurani watuika ati kwina nginya goons irakorwo ikihuthika kana nyanake irakorwo ikihuthika thiini wa gutheraria micemanio ya campaign ya andu amwe guthukangia nginya indo cia campaign no IEBC ndirakorwo gikinyukia ikinya ona ririku yetereire oro uguo no kwaria iraria gutire ikinya ona ririku yoyete kana ikokorwo ikioera atongoria aria monekete kana marekwirwo mena mahitia maundu megie uteti undu mwe na campaign. IEBC na kuhana rogo muthenya wa ira na korire kiari rauga ati maundu maikorwo makiaga gucenjia kana maundu magikorwo magithie na mbere oro uguo gikorwo kwina thogo kana kwina andu marakorwo makihuthira wabici cio uria gutagireire. IEBC raugire ati no ukinya handu ikorwo ikirugamia kana ikorwo igitiria githurano kia kiumia turorete kia mwena wa Ol Kalou na no ukinya nginya handu ikorwo igikanja kaimana githurano kiu kia Ol Kalou. Nitugweterera tukuigua na nigucokeria thutha wa ndagika o imwe tu kana igiri tugathara na ndagika 50 mathaa ukimenyithio ni Panadol Extra kau igi tugithathaura magathiti na tugithie na mbere na ngathiti no ya The Standard rakoda kwirahorogie kuria mwena wa Ol Kalou kene gicigo gwa kahinda kanene muno kiana korwo kiriganeire gakorwo kihana ati ntakiriganire thirikari ona ndekirumboye gene ndekiririkanaga ona hanini no riu atongoria age thirikari ni mathameire guku thiini wa gicigo kia Ol Kalou ni mokite mirorongo minene muno ya ngari ndungu ni ironeka thiini wa mwena wa Ol Kalou na matiukite mari moko mathari tondu campaign ni icacite uwega mokite na besha kuratwika ati mbura iria nakorwo kiura no ya besha maundu ni magirite kuri aikari kuri mwena wa Ol Kalou. Teromwe MP wa kuri mwena wa Nakuru Town East etagwo David Gekaria na nakorirwa kiuga ati besha ne nyingiria makoretwo makiheo ni nakoretwo gikinyia kuo na nakoretwo kiuga ati ni nakoretwo kiambiriria kana ni nakoretwo agikinyia kuo na ciringi 250 iria arahetwo nigetha aheane no akinya kuo arona ati andu ni maingiha muno kuri nathiete mucemanio aracoka nyumba arathia aragira ciringi 800 cash money aroka araheana muthenya wa ira icio ni ciringi milioni 1.2 million Kenya shillings na arakoragwo akana arugete o akigeria gwitetera kiria kiratuma wona maheana besha makoro magitia namba ya kibande arauga ati maretia namba ya kibande nigetha agicokia report ya kuria atwara mbia iria akorwo akinengerwo nigetha akorwo akiheana akorwo ena uma kana akorwo akionania ati ni aheana besha icio na kuri andu aria akorwo akihe besha icio koguo ciringi milioni 1.2 cash money irakorwo ikiheanwo thiini wa muthenya umwe akiaririria gitumi giako makorwo makiheana besha na kiria kiratuma makorwo makioya namba ici cia ifande hindi ya mundu akorwo akiheo besha ici cia campaign. Ole mane Cabinet Secretary Moses Kuria nerega kuga ati thirikari ni bangite muigana wa ciringi bilioni 10 iria igokorwo igeitangwo kana igokorwo igeitwo kuria mwena wa Ol Kalou thiini wa campaign ici ciothe na maundu makionekete magikika kuria mwena wa Ol Kalou itingi cia thitima ni citetwo na kuragitweka ati aikari mwena wa Ol Kalou meritwo gutire mundu ono mwe ugotigwo agikara ndumaini tondu thitima ni gukorwo igikinya kuo mitungi ya gas ni iraheanwo kuria mwena wa Ol Kalou na irakorwo igitwo kuria na marori kwina makiria kwina makiria ma mitungi teno 40,000 iria ikorwo kiano kuria mwena wa Ol Kalou mikondoro iraheanwo kuria mwena wa Ol Kalou atumia ni makenete muno tondu mikondoro ikoretwo na mihori ya thirikari ya Kenya government niraheanwo kuri mwena wa Ol Kalou na to mikondoro mundu nakorwo kinengerwo mukondoro no kongerwo nginya bedsheet kana mashuka magokomera na kwihubira ndiro agithie toro wakomera mukondoro wina muhori wa thirikari ya Kenya ondo mwena mashuka benda muhori wa thirikari ya Kenya macio ni maundu manakorwo makihanika kuri mwena wa Ol Kalou. Atumia nao ni makoretwo makiheo iratu matakurihio ona ki ni maofitha a thirikari kuri mwena wa Kalou na kuhana oroguo gicigo giki kia Ol Kalou ni kirakoretwo kihetwo kana ni kirakoretwo gikioneka thiini wa ukungwiri wa muthenya wa kibururi ni muthenya wa World Environment Day uririkane uyu ni muthenya wa fatio korwo ugikungwirwo guku mwena wa Nairobi na maundu magicenjio magitwarwo kuri mwena wa Ol Kalou no ukungwiri wa muthenya uyu wa World Environment Day wahanikire kuri Arboretum kuri mwena wa Ol Kalou kuri June tariki 5 koguo nginya thiguku andu Ol Kalou mena cio
Minister wake nake wa migunda etagwo Alice Wahome ni rega ukinya kure mwena wa Kalou na athiete ena title deed 40 cia andu a Ol Kalou na arikia kuheana title deed ici ni akorirwo akirugaria mubango wa nyumba cia raithire citagwo affordable housing na campaigns agoko ikoretwo igikwo ni maofitha a thirikari na to maofitha a thirikari ni andu aria othe mari thiini wa mwena wa thirikari kana manyitaga baru mwena wa thirikari me hamwe na muhuraniri wa geturwa kia obunge kia Ol Kalou na kiama kia UDA wetagwo Samuel Muchina kuna twekate uyu hatire handu agaga thiini wa uruguria wa project icio ciothe. Samuel Muchina ni arakorwo hau na maofitha a thirikari wona makirikia magakira andu amwe na wa Ol Kalou magaikirie kura mundu gwetwo Samuel Muchina. Nondo tigete andu ingi muno mena ciuria ni uria atongoria na maofitha aya a thirikari marathi ukora makirugoria miradi ino ndakwira miradi itiganite ya thirikari na marakora magikoguo me hamwe na muhuraniri wa geturwa giki mundu gwitwo Samuel Muchina na wona makirikia magikoro makiuga mundu gwitwo Samuel Muchina akorwa gikirio kura. Mukiro uri ungi naguo kuria mwena wa Mbere North ni kuririkana matuko mathiangite ni kwari na campaign o taici andu a Mbere ni makorirwo makirirwo thitima na magikirirwo nginya transformer no ni maranegena ndagekeno gitumini kiriku transformer iria makorirwo magikirirwo hindi yo ni ikoretwo matiramenya kuria itwaritwo matigetwo ndumaine marauga hede ya campaign cia by election ni makorirwo makirirwo thitima na kundu koma ukireho nginya transformer no ndagekeno ni ikoretwo na irakorwo ni maofitha a thirikari. Muthuri onetwo Simon Kamau uyu ni muikari wa kuria mwena wa Kalou akorwo ari mutegi wa thamaki thiini wa dam etagwo gwa Kiogo Dam. Simon Kamau arutite wira uyu kwa makiria ma miaka 20 na kahinda ka miaka 20 arauga ati atoire athingataga thirikari nigetha ikorwe kimahe tutaru na indo cia kuhuthira thiini wa utegi wa thamaki no akauga ati miaka 20 kuma mwaka-ini wa 2006 hindi ria akorirwo akiandika marua make ma mbere kuri thirikari gutire umithio onoriku ari ona kuma kuri thirikari uhoro-ini wigie utegi wa thamaki kuria demu-ini ya gwa Kiogo no akauga ati mwaka-ini wa 2006 ni akorirwo akiandika marua ma mbere akiandika mangi mwaka-ini wa 2010 na wona aga guteithio ni thirikari agikora MP ona wana wa gicigo kiu mundu gwitwo David Kiaraho no gutire umithio onoriku akorirwo akiona. Miaka 20 thutha ucio mwaka uyu turi mwaka wa 2026 niguo mundu gwitwo Simon Kamau arauga ati niguo maundu marakorirwo magicenjia kuhuruka kwa mundu gwitwo MP David Kiaraho niguo kuratumire maundu maya makoro magicenjia maundu atuire atengeranĩtie namo kahinda ka miaka 20 ni maracenjirie maofitha kuma ruhonge rwegie thamaki undu mwena utonga wa mai-ini maratumwo kuria mwena wa gwa Kiogo demu-ini ya gwa Kiogo marakorwo magithuthuria na matinoka moko matheri marakorirwo magiukana tutaru twiri twa gutega thamaki indo cia gutega thamaki marakorwo makirehere nginya aikaria mwena wa gwa Kiogo hau demu-ini irio cia kuhe thamaki na to nginya irio maranahirwo nginya tuthamaki twana turi makorwo makireithia na marareherwo nginya cages kana tunyumba tugene cages cia kureithiria thamaki ici no marakorirwo makireherwo no uyu ni undu Simon Kamau akoretwo akirumirira gwa kahinda ka miaka 20 rauga ati tigane gethurano giki hihi maundu maya matingecenjia ona hanini na akauga ti wega maundu ta maya kana maundu megie maendeleo mokage o hindire kwina gethurano hindire thirikari amenya tena nakora kenda kurugamia mundu toguo kubatie gukorwo kwina maendeleo kana miradi kana project thiini wa icigo ta ici. Magdalene Njoki nake uyu ni muikari wa gicagi gitagwo Huruma uria mwena wa Kalou arauga ati kiroto giake nĩ gĩkinyanĩire tondu muturĩre-inĩ wake ndari eciria ati no ekore handu araruga na gas no riu ndagĩkeno arauga ati araruga na gas na wona arikia akorwo akirekia ngondoro-inĩ na muhuri wa thirikari ya Kenya kauga ati ni akenete muno ni kwamũkĩra mutungi wa gas na to mutungi wa gas ona nginya ngondoro na muhuri wa thirikari ya Kenya naguo wona arikia wona aruga hwaini arakora kirekia hau. John Gathu nake ni ungi uyu ni mundu wina family yake arauga ati family yake muturĩre-inĩ wayo othe matire mona mwaki wa gas ciana ciake itire ciakorwo ikirugirwo na gas no arauga ati gikeno giake ni ati ninainũkĩirie family yake mutungi wa gas riu arikorwo akirugirwo na mutumia wake na gas iyo kuma kuri thirikari. Na kuri muthenya wa Jumatano ni muthenya wa iyo muthenya wa Jumatano ni kuonekire mihari kana raini nene muno cia Kenya na ikaria kure mwena wa Kalou mekinyitie wabici-ini cia Assistant County Commissioner kuria makoretwo makiara raini nigetha makorwo makiheo mitungi ino ya gas angi nao mukiro uri ungi makoretwo marurunganite magakorwo marite raini nene kuria maheagwo miungurwa ya seedlings miti ya mikorofia mathie makahande. Na thirikari
nikoretwo kirira aikari Ol Kalou maundu maingi muno he barabara yumite kuria mwena wa kwa haraka igathi nginya kuria mwena wa Kageraine igatwekania kuria Rwanyambo na igakinya nginya kuria mwena wa Karangatha iyo ni ya kilomita 23 aikari kuria mwena wa Ol Kalou marerirwo ino ni guthondekwo matikamakiona hanini atumia kuria mwena wa Ol Kalou ni marakorirwo makirirwo ciringi milioni 26 million iria makorwo makiheo nigetha makorwo magiteithia na Kalou ni gwakwo Nyandarua University koguo andu a Kalou ni mogwakirwo university retwo Nyandarua University oho kuratwika ati kwina hostel cigwakwo ni thirikari oro ino irakorire kirira andu a Ol Kalou marerwo mutikamake ni tukumokira hostels thiini wa Ol Kalou Technical and Vocational College. Aya na miradi ino yothe thirikari ni rauga ati ti hindi yakorwo ikiambiriria ni yakoretwo kihitukio na hau mbere no ni hindi yakorwo ikirutithio wira na miradi ino yothe kana project ici ciothe ciraririkania aikari mwena wa kana aikari kore mwena wa Kipipiri maundu mahanikite mwaka-ini wa 1995 gucokia nginya mwaka wa 1995 mwaka-ini wa 1995 kure mwena wa Kipipiri ni gwakoretwo kwina by elections yekirwo na hindi yo niguo nake mutongoria wa bururi hindi yo witagwo Moi ekinyetie gicigo kiu na akiuga ati andu acio nayo magoitherio itinge cia thitima na makorwo magikirwo thitima nigetha akigeria hika na hi ari igeria riake ria gwikira uria wari kana warwagerera giturwa kiu na kiama gia KANU akorwo agikirwo kana akorwo agikirio kura no na aikari kore mwena wa Kipipiri matiakorirwo magithura uria warugamite na kiama gia KANU tondu mathurira mundu gwitwo Githiomi Mwangi uria warugamaga na kiama kia DP na hau niho uge uria wiragwo ati Moi aliona pilipili Kipipiri hau niho uge ucio waumire mwaka-ini wa 1995 ateru maundu maya na marakioneka kuria mwena wa Kalou ni tukiona mwaka kana kiumia giki yukite maundu na makorwo magikaire no atongoria aria makorwo makigiritania na thirikari ni mariririe maundu megie thirikari teru women rep kuria mwena wa Nyandarua etagwo Faith Gitau ni augite ati ichi project ti hindi cia korwo ikiambiriria cia hitukitio tene muno ni hindi irakorwo ikianjio nake MP wa kuria mwena wa Nakuru Town East etagwo David Gikaria augite ati mubango wa kuheana mitungi ino ya gas ti hindi wambiriria wahitukirio thiini wa mwaka uyu wa kigina wa 2026-2027 na ugokorwo githii na mbere thiini wa bururi wothe no kuria mwena wa Kalou makorwo makiheo mitungi 40,000 no thiini wa mubango uyu wa kuheana mitungi ino uyu rahitukirio thiini wa budget ino ya 2026-2027 mukenya o wothe nigetha korwo akiamukira mutungi toyo ni arabatara kwiyandikithia na ciringi 1,500 no Kalou gutire kindu mararihio ona hanini arakorwo makinengerwo mutungi na makongererwo kanyamu. Oh yes. Na madhani tamathira no hengano goda tuko tukimurika horo wigie kiama kia DCP ne karatathi gagatandatu kagatheti ino ya Standard kiama kia DCP ne kiugete ati agikorwo mwena uma na mwena uma ati mundu gwitwa Rigathi wa Gachagua ena mahetia o mothe na mwena oira ukai munyite na kiama kia DCP kira kondo ikiria muthenya waira ni ukoretwo kwina ngucanio na njikanirio ya miario gatagati ka Rigathi wa Gachagua na minister wa ugitiri niwe Kipchumba Murkomen makoretwo magikaniria miario na kiama kia DCP ne kira kondo ikira mundu gwitwo Murkomen akorwo akinyita Rigathi wa Gachagua agikorwo ena umate Rigathi wa Gachagua ne unite watho na ena oira muiganu ati ni akoretwo gifanga goons ni akoretwo akihinyiriria ahori a biashara mamuhe besha na ona magweka uguo agatwika ati ni amatumagira goons riu kiama kia DCP kirerire mundu gwitwo Kipchumba Murkomen aikorwo ena oira muiganu akorwo ageikia ngono mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na mathaa matiretikiria ona hanini gureke tukinyie hau maria mari thiini wa gatheti cia muthenya wa umuthi ni kama Muthi ni muthenya wa Friday gakorogyo ya mweke uyu guku gwakurana gucokeria ngatho cia mwanya muno we witikirite gutucagura na gututambura tukoto ikumenyithia maria makoretwo makihanika thiini wa metha ya magatheti kwambiriria muthenya wa Monday ngina muthenya wa Friday twacokia ngatho nyingi muno guku gwakurana asante sana ni mwihoko wakwa ati we thayo o haria hothe ungikorwo uri ni wega ukorwo ugisubscribe thiini wa channel ino we utari ura subscribe nigetha hindi yo the video ta ino koragwo kiumira ni uri koragwo we wa mbere kumenyithio kuria mwena wa World Cup Hispania na Ubelgiji zinapania kuandikisha
historia tondu nimegukorwo magithaka muthenya wa umuthi na fixture yao ikiritwo mathaa kindu ma thaa 4 cia utuku. Eo ni Spain na Belgium megukorwo magicemania muthenya wa umuthi in the round of 8. Muthenya wa ira Morocco ni irakorirwo igithaka na France kuria irakorirwo ikiguthwo bao 2 gwa gifugu. Iyo ni Morocco iragorirwo bao 2 gwa kifugu na ni mare France marethagathagithite na nguo cia guthaka cia white. Eni uguo kurahanaga na reke turikiriria hau uguo gwendithĩrie weekend ihirwo ni gikeno o hamwe na irathimo kuri aria magithia wira muthenya wa weekend. Origi gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gutucagura na gututambura muthenya wa umuthi tuguthomagirwo magathiti ni Uncle John wa Hianyu na njira ya imwe kwa imwe kuma kuria mwena wa DCIM Place Kijabe Street. Studio ni cia Kameme kayo ka muingi guku ni gwa kurana na turia kariko tugacemania muthenya wa Monday o haha mathaa mari otamaya marocini. Kwa heri kwa sasa na asante sana.